mundu na njega njira atiriri ihinda ria Ngai riakinya gutiri mundu ukarigereria. Amen. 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 Ihinda ria Ngai riakinya ri hatire onao angika atia ni ria ndangihota anjirie kigeranio kiria kinene ni patience gweterera kuruo uri utarona. Ihinda ria Ngai riakinya mundu wa kugeria kugiririria ni ta mundu urenda kwaniriria mai na ruhi mbura na ruhi ona kana riri kuhingiriria gura na makonia tondu ti possible. Amen. Ne kuita muno na akejira mabura mao makoro mari mweri 14 you remember numara America guterio he muthuri urajire ngugeithie muno ira ndari na ndetutwo ni ma chairman a Nduthi kule gwitu ni kule mumuto kule Kavete ndetagwo Kahuho turakire ingi marenda talk gukorwo makiaririo makiheo motivation. He muthuri umwe urajire ati ingiaga gukugeithia ati no TV akahoria etho Karanja wa Nguku ati Karanja wa Nguku tonarithakia Nguku rejete Karanja wa Nguku na jeshi yake yothe ya haria Kiamba Muguga na Muguga yothe kuria Muguga yothe so arakijira ngugeithie muno na jeshi yothe ya Nduthi turarangirie nao marakihende twiria makire nacio mwe yao ni kindu gigwitwo licenses na insurance marakijia ngugeithie ndagithika muno no mere atiriri kwina muthenya kurika mautwana ri horo igi artificial intelligence ndo marona gatari itheru na muno corner offices ni disrupted na jana na muno umere ndimambirie kwa adopt kiria uhoro igi nduthi cia thitima taru a mudithia ri kana betiri ri akiro ciringi 80 na ukinda muthenya mugima agikuwa andu there cikutauta tukwariti na mwana kiuri rugamirire region yothe ya Nyeri na mathita macenjetie muno kahora magathie na mbere wa mbere ndu ndirakibatara maundu maingi ru na ngirihia raithi ya thondeka ya harota guthondeka kanyamu magwa mundu igire ithatu ri ngari mundu cio akorwe na indo rucio wanjira horo wake ri ndukimure ndigukiaria na mundu he muthuri wetagwo Mwaniki na he muthuri wetagwo Chris nio ma chairman au Nduthi so no demand die mere na kuweka mutaratara ga transition we neno ya maguta no kambiriria neno engi maundu macio no maturera anake tutaici maraugereria cia ciringi 50 no ko ringi no wa ciringi 50 wambiri na Nduthi yo tigana aria mena nyingi mundu trada 50 ndakire na milioni ira ukikora ngari no eno 250 tuturi atia ono horo ingi nyothi ni ndikuhe karugano riu ri twambirie ithakumia ira turathomete koherere mundu anjira tabocokere koheruthia koherethu kenda 13 riu gate ngukiuga ati ugi ni mwega kwihinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini nyararagwo na ngiuga undu ndathikagiririo mwega mundu wakwa ndugakure we muthini no riu rio muthiri ti we thimu 8:15 ni ndaigua mundu anjuria no mundu kunjite njokere na thomera mothe thimu 8:15 kuri nyu muretha ite cio thamaki thikiriria yaha tondu njone gutuika muthamaki amen thimu 8:15 ne ndeithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto na ni Ngai urauga ni Ngai ati ni ateithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto ni horo ukiri wake hamuno angikorwo mutongoria uria we nake ndetikitie Ngai tondu no ucio ukimuteithia guthamaka no ucio ukumuteithia na no ucio ukumuteithia gutua macira mugithurana thurai mundu wena kiharo na muno makiria
mundu uramenya kuria aramutwara nginya spirituality yanyu? Umuthi Njenga twenda gukurana ciana iria ciina dyslexia na nitwagitugirwo na twacokia ngatho ati miaka yakwa yothe wamemerekia kiu ni kiondera andu nimethaga iheo nie kaidie thire ni wega kwamba gwikira disclaimer ati thutha miaka 20 mama gikeo gika na gikurugamira njira ndene muno gutukura gukurana ciana cire na dyslexia oroigie thukuru-ini bathe tucio ni ikoretwo ciao muno twina Tavitha Maina ndukanda kugweta wega karibu sana Tavitha na guku ri ithu twikenagira ndukenyite muno tukagia turia kena karibu sana. Asante sana. Nderwo we murutani na ningi we muciari wina mwaka we muciari mwana wina dyslexia gwiciria 13 years old. Yes. Karibu sana gairia andu. Asante. Muriega athikiriria nigitagwo Tabitha Maina oguo moigua ndi mwarimu thomithitie miaka 29 na ndina mwana wina dyslexia ena miaka 13. Thank you. Wauga tuguikara wina ungi ndina ciana ingi na ucio niwe nitacigana ndina ciana 3 twana 3 so 13 years ucio ngi ni mukuru acio ngi ni anene mena ni mahatha mena miaka 26 gaka nikaraga gwa iratu nikaria ka we need to talk Njenga njira atuthia maikara ri nakathia thia ri ati hindi maigua tu no marenda kugia tu kana o Deure karibu sana. Na shukuru uthomithagia shukuru weko. Thaici thomithagia Ruiru Kihunguro secondary school. Uthomithagia ke? Thomithagia physics and mathematics. Okay. Mwalimu wa maths hapa. Mimi ndio mwalimu wa maths. I have taught 24, most of the time I've taught physics. Maita maigi thomithithie physics. Ere tuweka ni dito no dito ni nyingi agirigaca gikabaju kioro o mundu na kiheo giake so na ntwatiganire na form 2 immediately twathomithia horo wa pendulum nikara twachinaga kaka pendulum karia nikara gachinagwa kaga kuharuka ashaka uneka ring and ball asha ne physics but ball and ring heri tondu nikachinagwo gakaiba kaga kuharuka Nia expansion niyo shenura form 1 Mr. Gadiare ndabari kana bogu ndabari kana othe matuthomithagia Mr. Bwagethu ndamari wito etagwo Mr. Muragori ne wale mwalimu wa physics menoge wa etagwo Mr. Mido na twakirikanairie nao tu form 2 munene muno nigetu na Esther wa Mae mushiri karibu sana. Thank you muno. Ndironira handu urare uroiga waitire tu miaka 20 ne ndirambiriria ndu babiria guchinyita karibu sana gairia ndu. Thank you muno muthikiriria witu na mwiroreri witu ni ndamugeithia rucini ruru wa umuthi na nitwakena muno o ringi gucoka mucii uyu nitukenaga muno riria twetwo niguo tugoka tukamunora na ngigeithie andu aitu kuria Nyeri njambagirira na ndia no njiragwo ni ndoimire ndia koguo andu arware ni onjagirirwo kwambirira ndageithia andu arware na ni ndageithia andu andia na andu ari othe maratwirorera Njeka ndo igua kaundu ka gwetu physics na mathabu naona tuna mwalimu mwalimu gukuria tene tondu wa mbere nitathinaga muno horo wa those two subjects wao kuona ni ndana dyslexia kwa kunyitare na kwa kunyitare heno tigano as a teacher warorogo kuona we na dyslexia ndungirora dyslexia kuma kurora mathabu-ini na physics tondu maita maingi dyslexia koragwo uhoro wa guthoma language kira kigituma uremwo ni gwika mathabu macio ni kwa mathabu maingi makoragwo na statement hakoragwo na kwandiko ka sentence maybe mundu ni athire nduka akigura matumbi matandatu utangikorwo ui guthoma hau ndungita gwika tatwerere probability tauta set exam imwe kiuria tugia probability you toss a coin
coin gaka ciringi will it be a head or a tail after so many throws rũngĩa ũkorwo ũĩ gũthoma ũguo ndũngĩhota gũcokia sentence ĩyo ndũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu kĩa whether it's a head, what's the probability of a head or a tail. Kana dice ĩno ya ĩkoragwo na mĩena ĩtandatũ mwena ũmwe hakoragwo na kadot kamwe, the dice, the normal dice that people wanachezanga nayo. So ũngĩkorwo ũtoĩ gũthoma sentence ĩyo na nĩ ĩkoragwo ndaihu, what is the probability of ũngĩikia cierĩ of getting maybe a total of 6? No na mũndũ ndangĩhota gũcokia gĩkorwo ndoĩ gũthoma sentence ĩyo. Kwanja na harĩa ndiũĩ ka yarĩ paper 1 ka paper 2 nĩ mĩaka makĩria ma 30 nĩguo arindi atũheaga gĩtĩo. Kwarĩ na ciũria ciana gũkũ thutha njeka cia paper 2 ciarĩ na maandĩko maingĩ biũ. Rĩu teo ĩgacoka ĩgoka anga B, A, B, C, A. Rĩu waga kũnyita A ũkaremwo nĩ kũnyita ha B. Na nona mostly cikoragwo maita maingĩ cikoragwo nĩ sentences. Rĩu nĩho dyslexia yũkagĩra. Totaro ũngĩkorwo wĩna mwana kũrĩ ciana ũcemanagia nacio we wa mũthomera nĩ ekũhota gũcokia kĩũria kĩu. Nĩ ahotaga kwandĩka. No nĩ ahotaga gwĩka ithabu rĩu na akanyita. No rĩu wamwĩra ethomere ekeri ndangĩhota. Utaru yua sa tutanathi kũrĩa study. No, it's your daughter. Yeah, my daughter. Uri menya nĩ dyslexic. Ndamenyire ena mĩaka 8. Nĩtwagianĩte mũno. Wabere mwalimu. Ndi mwalimu. Yari gwake gakiha. Tũrĩ arimũ tũrĩ erĩ. Nginya mũthee. Onake no wa physics mathabu. Na ndona mũgai. Habari Mr. Maina. No mwarigwo ati. Nĩageithĩka harĩa arĩ. Cia mathabu na physics. Mũirĩtu arakeka nĩkĩ? Ndaramenya ona kwandĩka A nginya Z. Aikagia kĩara kanua agakoma. No hakinya nĩ ha ithako kĩ hau ena bemwe. Rĩu tũkarigwo nĩ aheirwo homework ndarĩhota kwandĩka. Andĩka okorwo nĩ this is a cat akandĩka T. Ndangĩandĩka rĩrĩ othe this. No kinyania athome T akandĩka T. Na rĩu ĩgũcoka ĩkorwo yothe nĩ kiugo kĩmwe. Ndangĩhota gwĩkĩra spaces. It is one long word. Na still ĩyo sentence ĩgũtake ta mathaa merĩ ĩkandĩkwo. Rĩu mwana agatuĩka frustrated, ithuĩ tũgatuĩka frustrated tũtakũmenya. Tondũ tũrĩa tũngĩ nĩ mũcwaki. No na acio ngĩcana nĩ cirĩkirie ona we ndagũthiĩ PE arĩa angĩ magĩthiĩ PE tondũ nĩ yatigwo akĩandĩka. Rĩu ona rĩrĩ ona iria ingĩ ĩndũgo wĩna rugaterere harĩ mererere. Rĩu arĩa warera hatarĩ. Macio matirĩ na thĩna. No rĩu no agĩa na mwana ũngĩ. No rĩkwĩra atirĩrĩ. Mwana wakũ. Ĩgatuĩka so frustrating. Yathire ũguo agĩkinya nginya class 2. Class 2 rĩ gũkĩgĩa COVID. Wagĩa COVID rĩ matiakĩhũthagĩra computer. Hĩndĩ no gakĩrĩ kwandĩka. Nĩ ti gũtaipa. Koguo ciugo nĩ cigũtwarana wega. Okorwo nĩ 9 handũ ũrĩa andĩkaga P rĩ akakanjirwo nĩ mwarimũ ĩ. On the computer ũkorwo ĩrĩ na. Okorwo nĩ kiugo ta cat ndekwandĩka A rorete na gũkũ kũngĩ kana T rorete na gũkũ kũngĩ. Ekaigaranio akĩnyita ciothe tukirigwo ai mwana ona ti gũkĩge mũkĩgu nĩ ũyũ ũrĩa areka nĩ atĩ ndangĩhota gwĩka atĩa kwandĩka. Athiĩ class 3 rĩ tũkĩgia nawe mwarimu ũrĩa wa cukuru mwarimu ũmwe wa cukuru nĩwe wanjĩrire ĩhĩ twara mwana ũcio kũrĩ Esther Esther twĩ nake ũmũthĩ akĩnjĩra twara mwana ũcio athiĩ akassess tũrore kana hihi rĩ nĩ arĩ na a learning disability matanjĩrire ĩtagwo atĩa. But before then ũyũ wa Kirire mũirĩtu ũyũ wa Kirire nĩ atũrĩtie atĩrĩrĩ mom na dad no nĩ mũrĩ mweciria mwana ũyũ no akorwo na dyslexia. Tũkĩrania dyslexia twamĩiguĩte tũgĩthoma university. Kamwe nĩ kwĩ airline tick Deisha ũrĩa akoragwo etagwo Deisha ũrĩa ciothe tick. Tukirigwo nĩ twakĩmenya nĩ na thĩna ũyũ nĩ twakĩmenya nĩ wakorwo na dyslexia but where do we go. Mwarimu wa cukuru rĩa thomagĩra nĩwe watwĩrire ĩhĩ twara mwana ũyũ assessment tũkĩmba tũkĩrwo tũthiĩ Kise. Hĩndĩ ĩyo Kise yarĩ na backlog ya COVID. Koguo tũkĩona tũgũikara mwarimu ũcio agĩtwĩra ĩhĩ twara mwana ũcio cukuru ya haha ĩtagwo KCCL nĩ kũrĩ mwarimu ĩtagwo Esther angĩgũteithĩrĩria. Gĩthiĩ ngĩkora Esther akĩnjĩra ĩhĩ mũrehe mũthenya mũna ĩ tumweke ki
assessment na nĩ ya mũthenya mũgima tondũ mwana ũcio ndangĩ concentrate ndagĩka 15 cirumanĩrĩire kwandĩka 10 nĩ nyingĩ 10 nĩ nyingĩ rĩu nĩ meke akĩrũgarũgaga agĩthiaga riko kwanza mũthenya ũcio nĩ akenire mũno tondũ nĩ kwarugagwo na niĩ endete kũruga mũno rĩu ekwa assessment mũthenya mũgima atangĩgĩ concentrate mathaa maingĩ no hwaĩ-inĩ ũcio gĩkinya ngĩgĩra mwana agĩte ndagũcoka kũrĩa arenda gũkũ nĩ environment ningĩ arathoma kũringana na ũrĩa we arenda agĩkorwo akera Esther nĩ ngũcoka after wacha kwanza niende na tikaged do finally Esther agĩkĩnjĩra akĩhe report ĩrĩa yarĩho ikĩmũria okay nĩ agĩka ũguo gĩtwara report cukuru ĩrĩa athomagĩra the demands cukuru ĩyo ndĩngĩahotire maybe commit was it public or private? It was a private school no rĩu nĩ arabatara kũheo mathaa maingĩ nĩ arabatara kũrekwo athome anĩrĩire agĩka kĩgeranio tondũ no nginya nĩ athome na athome and nĩgetha concentrate anjia gwĩthomera iki ndangĩhota gũ concentrate ũguo nĩguo gwathire agĩcoka rĩu agĩthiĩ Kenya Community Center of Learning na nĩkuo arĩ nginya thaa ici year 7 she's now in high school wow can read very well very good tadeha harĩrĩ tũkĩka maũndũ maya tũkĩarĩria ndeto ici cia dyslexia niĩ cinjokagia kĩbĩciku primary kũrĩa ndathomeire ndũkamĩkũ ũndũ kũmĩona ĩkũrenda ndathomeire kĩbĩciku primary na ngĩthoma nĩ twarĩkirie nĩ kũrĩ angĩ twarĩ nao thukuru macokerire tondũ rĩu rĩ nĩ akinyire handũ ndaramenya anything no menya kuma class 1 nginya class 3 thoma nginya gĩkũyũ na kĩna maũndũ marĩa mangĩ but from class 4 now it becomes no nginya gĩawe yandĩkire kuo nĩ kũrĩ macokerire na nĩ kũrĩ tũmire nao kuma class 4 tũgĩkinya 8 mũndũ atoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake mũndũ atoĩ gũthoma we wĩ mwarimũ twambe tweherie rĩu nginya kana we wĩ mwarimũ tanja nĩ maũndũ marĩkũ ũrona aciari mataramenya aiko we wĩ mũciari na nĩ ũtindĩkanie na mwana na wĩ mũrutani na nĩ ũtindĩkanie na mwana na nĩ waku how much more than kũrĩ arimũ arĩa me thukuru na ciana tũrateanĩria narua mũno tondũ thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte gũtirĩ mũndũ wĩna time na ũrĩa ũngĩ ona arimũ matirĩ na time na ciana citũ tondũ nawe wĩna maũndũ maku tatuhe maũndũ marĩa ũrona ũgĩthomithia rĩu now that wacokia maitho na thutha nĩ ũĩ dyslexia nĩ kĩ probably kuma ĩrĩa wanjirie kũrutana nginya harĩa ũkinyĩte maũndũ marĩa wonaga na ciana reke nyambe njuge atĩrĩrĩ after kũmenya about dyslexia rĩ I took back my mind o cukuru ya ndathomagĩra gũkũ Nairobi Riverbank Primary nĩ kwarĩ na kĩmwana I remember vividly kĩmwana kĩu nĩkĩendete kũhũra mũbira mũno no nĩ gĩacokirithario cukuru by the time I was getting to class 6 mwana ũcio nginya nĩ arutĩtwo cukuru agatwarwo approved school tondũ aronwo nĩ kũrega ararega ũngĩkorwo atĩa ũĩ kũhũra mũbira ũguo wothe na ndũngĩhota kwandĩka rĩtwa rĩaku na maita maingĩ ciana cia dyslexia nĩ cikoragwo na nyamũ ĩtagwo ADHD matingĩ concentrate ndagĩka nyingĩ they are so hyper rĩu kĩmwana kĩu gĩtingĩ concentrate kĩrathi nĩyo wonaga arĩa mathiaga kĩrathi nĩyo maragĩria arĩa angĩ tũratathi manogire ngacoka ngakora ngaririkana mĩaka ĩrĩa yothe thomithĩtie rĩmwe nĩ njiguaga ũru ndĩ mwarimũ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ndiamenyaga ũrĩa ndekaga nĩ gũkorwo ndiamenyaga ciana icio nĩ gũcaba ciracaba a case in point hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwarimũ All Kalau secondary rĩ ndĩrathomithia physics ndahe ciana kĩgeranio mwana agacokia kĩũria acorete kaburi ngarigwo kĩũria gĩkĩ na hatirĩ mbica ngũ expectaga rĩ acora kaburi kaimako nĩkũkurire acora kaburi nĩ form 1 acora kaburi mũirĩtu ũyũ rĩ arĩ mũirĩtu ndoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake rĩtwa nyagũthiĩ
ndangĩahotire kwandĩka rĩtwa Nyagũthiĩ no ndathiĩ kĩrathi ngiuga mũthenya ũcio ngũneana maratathi kamwe nĩgetha amenye ũyũ no biũ wandĩki wonjoreire kaburi warora mũirĩtu warora karatathi warora rĩtwa itiratwarana mũirĩtu very smart later on nĩacokire akĩdrop physics ũtoria wakĩdropire form 2 nake nĩakĩdropire physics no mũgũnda wake wa ngirigaca was the best nĩũgakora atĩrĩrĩ nona hĩndĩ tũtiamenyaga ũhoro wa dyslexia even as teachers in fact aingĩ ao matiũĩ nĩndakiumire hau ngĩgĩthomithia we cukuru nene ngiuma kũu ngĩthiĩ Njiri ngĩthiĩ Mang'u ndĩrathiĩ Mary Hill thaa ici ndĩ Kĩhunguro kũu guothe-rĩ nĩũkoraga nginya cukuru ici nene nĩ ciana no tũmetaga atĩa slow learners weak students na rĩngĩ they just need time ya gwĩka atĩa ya kũ-internalize maũndũ macio na nĩ njiguaga ũru thaa ici nĩ gũkorwo ndamenya ũhoro wa dyslexia ngaimagine korwo nĩ ndathikĩrĩirie na ngakorwo okay I tried my best to be patient but not as irio ingĩahotire gwĩka korwo ndamenyaga information ĩrĩa ndĩnayo ũmũthĩ ũyũ no thutha wa mwana wakwa kũ discover na dyslexia ngaikaga maũndũ make in his own way ngĩtwarwo cukuru ĩtagwo Ruiru Kĩhunguro nĩ day school ĩna ciana icio roiga cinyitaga marks igana rĩmwe we nĩ woka na physics yaku ya Archimedes principle mwana ũyũ nginya rĩtwa rĩake nĩ ndĩ mwana kĩrathi gĩakwa ũtoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake tũrageria kũmwandĩkithia rĩtwa andĩkaga rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩake ndiera kũgweta rĩtwa rĩake tuge njĩtagwo Tabitha Maina ngeĩta Tabitha Wamaĩ tondũ Wamaĩ nĩrĩo njũĩ kwandĩka ndangĩandĩka rĩtwa rĩake rĩu rĩngĩ ngoiga mũthenya ũrĩa ndambire ngĩthiĩ rĩa mbere ngĩkora mwarimũ akĩmaka maratathi akarigwo mwana ũyũ nĩkĩ arandĩka marehe ngũthomere ngĩkĩmũthomera nĩ ciana ici citiandĩkaga Gĩthũngũ tondũ ndabundithirio wega rĩ ũgakora kiugo ta Kĩmũrĩ ekwandĩka ũrĩa kĩra pronounce ta rĩu aiga Tabitha ekwandĩka F ndangĩmenya rĩu ngĩthomera mwarimũ ũcio akĩnjĩra haiya koguo nĩoĩ ciari arĩ mwarimũ wa ciari koguo nĩoĩ ciari ngĩkĩmake ngũthomere ũmakĩre mwana ũyũ ũmwĩkĩrĩre right tondũ mwana ũyũ akĩoĩ ciari kwende ta rĩu githĩ ndwathoma thimũ mwana ũcio nĩoĩ ũrĩa thimũ ĩyo yugaga no ndangĩhota gũciandĩka ũguo Gĩkũyũ kĩandĩkĩtwo ta rĩu nĩ ta ũrĩa ũngĩnjĩra nyandĩke Gĩkũyũ ũmũthĩ ũyũ na ndibundithĩtio kwandĩka Gĩkũyũ it becomes very difficult so the same thing with them language based things that are language matihotaga kufuatĩrĩra. Now that you're there harĩ curriculum ĩngĩkĩrutwo ta rĩu nona we nĩwoka na wahota gũthomera mwarimũ wa ciari because nĩũgereire gacĩra kau then tũgwĩka atĩa arimũ aitũ now tuge atĩrĩrĩ tũtingĩhota gũkorwo na special schools kũndũ guothe no ndũkũhota gũkorwo na KCCLs everywhere no na gũkĩrĩ mwarimũ apparent tũtekũhota gũkorwo agĩtwara mwana tũgwĩka atĩa kũrĩ arimũ aitũ arĩa tũratwara thukuru atĩ mwarimũ ũcio akiuma Teachers Training College nĩoĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dyslexia dyscalculia na DC icio ingĩ ciothe Collins nĩ arerorera waihũra naona mko na Madam Tabitha ndio alinifunza physics 4 naona kama ndo kiu Collins waihũra ndio tu hapo nilikata na kwa ndo kane kwa thank you very much Collins I'm still teaching physics mwanatakia mango ene arimũ atĩ mwarimũ ũcio akiuma haha training agĩthi kũingĩra thukuru nĩ aramenya kĩrĩa gũkorana nakĩo he mwana ũtoĩ kwandĩka rĩtwa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ patient nakĩo he mwana ũtoĩ gũthoma njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ patient nakĩo meciria maku nĩ marĩkũ thĩinĩ ũhoro ũyũ nĩ ingiuga atĩrĩrĩ ta rĩu tũgĩthoma rĩ dyslexia nĩ kũ-mentionwo ya mentionirwo na tũkĩriganĩrwo until my daughter akiuga ũhoro wake dyslexia kana twathomithĩtio kakũgwetwo na ti gũthomithio korwo nyamũ ĩyo no ĩkĩrĩrwo where you have
in the curriculum ya university, especially tondu hau neo pedagogy ethomithagĩrio ri mberwo nĩ kũrĩ ciana cikoragwo na learning disabilities na maci mention twakuga learning disability tondu nĩ nyingĩ maci mention na mere mwalimu ũcio how to handle ciana icio tondu nĩ agathia cikore good thing CBC is a good thing in my opinion, in the sense that having dathira through training area thirire through ya CBC ri mwana onu oremenyera information tate taru no gwo tuthia kirathio kera ciana Archimedes principle okamwen ora korwo uramera in the ire nyamwe ya CBC ri mwana ucio nu ofatie kwimenyera ekire mai haha ngirathi one haya dekira kindu thiini ri mai mani marabatio niki ecirie we mwenyewe magaitekerera kinya yani ta ungikorwo mai ma mendu ri wikie higare githiriti kwambata rirabatio niki mwana ucio nu oremenyera no riu nona nyamo ya itfofoni thitumeraga kira kiratuma umeraga magacoka ruma geka experiment no riu ino ya CBC niyo maremenyera secondly maremenyera na pace yao utigakorwo mwalimu rwarogama haria mbere IEP na niyo nginya KCCL mahuthagira cukuru special mahuthagira IEP means individualized education program planning where mukaiga by the time we mwana okuringana na uria ngui maiko mathabu ma calculus ukanyita thutha wa miaka 2 kana thutha wa guthomithio kiria kiganona uyu nake ekuminyita na ndagika 20 riu ni ukuhota kunyitithania ciana ici ciothe mwana uria nyitaga na ihenya na utanyitaga no marathomithio kahora o mundu kuringana na pace yake riu ni advantage yake ya CBC ingikorwo uria kuringana na uria ifagitwo ingikorwo kuringana ifagitwo no riu aya angi a 844 ri hau niho thino ri ari moingi matiui taru ndathi kuria thomithagia ndamira horo wa dyslexia tondu ni njarite ginya mangu ni njarite horo wa dyslexia muno ona icio ciana ni ciui horo wa dyslexia meraga muthie murie kana ciana cia nyucio citanyi nathi meko assessment no kana kamena dyslexia and they are good very good okay ali mo primary dio gosia ma na riri I keep thinking na gaya johere todo no mesiria no mina I think they had mental problems together acha ne kwaga kumenya kajira tegeta go ng'ombe ati okay riu kuruma na kwari koru mwalimu uria utokaga na kiboko ari omwe wa githweri etagwo Mrs Barara aya giothe ni ndikana mwalimu to mathabu atu ajagia rucina kapa kumura tables muine rutajira mwana wa dyslexia ndaginyita tu mwalimu ile okie na thaju hari ari oni uri nyita kindu ona tigo gwojenga twahura gwo kiri ogui runa imagine ukihurwo ati tondu no agwa mathabu mana igokoinya tete imagine kana wakorwo ona kwari guothe ona izo no gwo tweka art and craft and music 15 riu mwalimu ri ndaragiuka aga ici 15 ri wakorwo ukugite 14 imagine ukahurwo kiboko kimwe ukugite imwe ukahurwo ivoko 14 andika ni art and craft kwaja wito atwiraga te ya thingo to no agwa kiuria te ya thingo to dia tukamweri to mwitasi yafu andika ni kunena muno mwalimu but anyway but it is true teachers have done a lot of harm to students Esther ndathikiriria oiga aiguire igwe jenga toro gucia no tukore no horo igi policy ito maundu mothe mari kio gucia no ginya turirora ono horo igi policy ya githomo wauga waiguire wi university kiugo dyslexia no ndo namenya nikino ni kiagwetwo na psychology na oro Esther ndirageria kuyuria tereri jenga mundu athi rufate ni rufate teacher training kana Murang'a kana Kamwenja kana Kirimambo iyo ni primary muthingi kana wathi Kenyatta University tondu maita maingi ni magithomithagia ka Kikuyu no warikia guthoma wathi teaching practice no one doing kiu ni kiuria kia mbere no wathi ukora ciana cina dyslexia
twari kuma nathari kwamba to nginya university tu njengari arutani marathomithia matiuĩ dyslexia ũrũgie retooling ũgwĩkwo atĩa ĩtondũ na CBC nayoka rĩ arutani aya megũkũ rĩ matiuĩ cukuru ici rĩ gũtirĩ na cukuru gakwerwo he mwana tongo ndaigua atĩ tondũ nĩ aremwo rĩ ambĩrĩrie gwetha KCCL igũtho anyita tarĩ segregation wakora atĩ our system ya gĩthomo rĩ ti inclusive mwevaruti maũndũ maya mothe rĩ solution ĩgũkorwo ĩrĩkĩ Esther itotwaritie muno horo wa dyslexia itwaritie muno na oria turaria ri no andu mareyumiria no aciari mareyumiria kugo na ndirakiwe mwana wakwa ati condition ni dyslexia no arimu mareyumiria kuga tutirowe ati ciana ici tudiraga nacio kumbe ni condition no ndo uyu ni serious itanoka guku nyuma FM na he muthikiriria wandika message ndikeka ni ndeto njikire mukode no message yo ni yathomwo ni Nyox ati kwikana Joska kareitire tondu mwana ucio araturite na thina wa guthoma akanyarirwo muno ni mwarimu na guthekererwo ni ciana iria ingi ndigwete nie koguo nikio ndikeka ni njikire mukode no ni twandikirwo message yo na riu no ria kwandikite ekuraia hihi mwana no akorwo ni thina uyu arari naguo na gutire mundu uramenyaga nginya atindikiririo kwiruta muoyo riu mau nimo mathina maria turapambana namo na ona mwana ucio ona aria matakirutite muoyo angikorwo mwana nginya urerwo mwana wa 1 mwana wa 2 ni akinyire handu hakurega cukuru tondu arathie cukuru agakora arimu mataramu understand na tariu uria umeti mwana mukiu ciana ici intelligence yao iko still very high between average to above average kugo ni mwana ura confuse andu muno ati how comes ni uragota gwika maundu maria mangi how comes mwana uyu ni mura reason mwana uyu ni areciria mwana uyu na critical thinking ena logic no gwakinya haria guthoma ri niho hena thina na riu ugakora hau niho riu the disconnect iria iho between mwana na mwalimu na muciari tondu na muciari ringi ona muci no arakihura mwana no arakuma mwana riu thina uria twinagu ta bururi gwiciria until to agree that this is a national crisis na niturekire conference na niwe rari conference ya mbere Kenya na ona Africa ya dyslexia na andu mareyumiria muno twari na aciari ingi muno twari na arutani na maundu maya makiariririo muno na gwiciria riu ta thirikari no nginya twite mucemanio twiyurie ni hahihi rui rwatereire mukara na tucokie rui mukaro tondu wa mbere hihi riria karigat ndirorio muno Esther kesi ciari kuo no Njenga ni aroiga aririkana gwa kibiciko akaririkana ciana mathoma nacio ta vitha Nairobi akaririkana kwanyu kuria Gakanga no ukuririkana Ndeia kugo ni kuga bado kesi cici ciari kuo no riu ri ni tuthiete twelimishite andu aitu muno kugo so information ekuo awareness no turagika but all the same on a population no ike grow it so proportionately to the population growth ri ciana no ikire nyingi but either way kuri na maundu hihi mara tuma maundu maya mathi maingihite tari autism we na twithoma ndirari nyingi uguo riu urakora every public school ina unit special unit na wathi special unit yo 95% ya ciana ici ni autism the other 5% ni regia cerebral palsy down syndrome dyslexia ingi mekuria regular mara furereka ku ona mateguthoma muno o makihuragwo so bado cases no ikiraizite na koguo ri there is no way to go continue na hi a teacher training curriculum yathondeketwo back then riria hi maundu ma matarari so prevalent na to continue nayo na nikio turoiga taru tabithaki aroiga ni kuri to unity very minimum component ya maundu maya ugukora in the teacher training curriculum
na we nĩ ngwĩraga ithuĩ tũtiaiguire dyslexia actually Tabitha we nĩ akĩiguire na waigua wa physics na mathabu na ithuĩ arimũ a gĩthũngũ tũratrainwo twathomithio individual differences na disability kweta tu generalization. One of the action plan iria turokire nacio cia conference na thirikari ira ikiri kuo mwari wa thirikari ari kuo kise ari kuo national council yari kuo ni uria tukuritu wari ora mwaura uria tukuritu arutani ari already ni moimite in the colleges but they in practice how do we retool them aria maraingira ri how do we now ensure that tondu ukoraga ona hi aria marathoma horo wa dyslexia na autism onogo hi matiragithie in depth me special education ini marithie guthomithia special schools no ciana cia dyslexia majority of them they in the regular schools kugo marahandwo ni arimu matari na experience yeyo so na mabũrũri maria mathiĩte na mbere mũno rĩ ni a lot of advocacy work ikitwo no koraga advocacy yo ikagwo ni grassroots organizations cia ciari ni undu wa mathina maria Tabitha mathiĩrĩire na maina wake maga form aka grassroots movement ya ciari na maga to enjoin as professional to advocate so I also propose kono tugena a dyslexia law legislation na kau no kaundu turakibuatirira na muheshimiwa Mwaura ni uka mabũrũri macio manjagia na guthondeka a dyslexia task force tondu tugire learning disability reke tutige guci lamp up tondu if you are to help ciana ici reke riu tukorwo very granular ati ino ni dyslexia ne presentaga different in autism kana na Down syndrome kana na cerebral palsy nigo tugatiga ku lamp ciana icio ciothe tondu riu au ndoiga those special units ukoraga ciana icio disability ciothe severity ciothe different ages aingi me kirathi kimwe mwalimu ringi ni umwe tondu kwenda tuko twa segregate twathondeka watho njenga tu wa dyslexia yes kuna autism yes. kuna Down syndrome watho uyu ufati ukorwo no minibus kana ufati ukorwo hanate kana tutukuga atiriri yes teke tobe tweherie dyslexia ni tuli deal na maundu ma mangirite yes na in fact todo ginya policy tari policy ta sector policy ya learners and trainees with disabilities na nigeretie go classify all those conditions yes. Nor what we are saying where I see the gap is that it's not very granular uria ciana ici cigothomithio na including uria arimu mego trainwo kukorwo no tuwe na a dyslexia bill niwe hotaga ri one pack dyslexia niki definition ya dyslexia niki tondu definition yona niyo informaga assessment tari wa ciari ni moragia muno turatumwo thibitari niki ku assessero mwana dyslexia but when you go back to the definition agikorwo he handu irahutia kaundu me ndagitari no arenda kurana mwana ucio but mostly it's an educational problem kogo education assessors education psychologists tutire na waingi kogo ni urikora muciari ariamba guthie thibitari no ona ndagitari akiuga ni dyslexia ri the educational interventions cireheanwo ni an educational assessor or psychologist riu macio ni maundu maria some of those built yo egwikate ucoke ukore ni tugubatara kindu gitagwo dyslexia handbook irira to have guidelines so that there is uniformity across board across all the counties uria ciana ici ira first of all arutaniri niki mego train as far as dyslexia is concerned from definition to characteristics niguo tondu condition ni nyingi ri mwalimu uyu ri onogo ndara diagnose ri at least with some clarity ni ego pick na hote gu flag na hote ku refer tucoke no ego to guide atiriri mwana ucio tondu aceso ego coka cukuru ino ri guku mwalimu wa flag ri ni resources iriku ni tools iriku aid irabatara niguo mwana uyu eke ate ciana ici tuike cia guteithika riu ngwiciria maundu macio korwo no twike ta bururi-ri ni tugukorwo tuteithitie ciana nyingi muno na to ciana ni family tondu kaundu gaka ka affectaga family Tabitha ni egukwira hekigo
twaria maya mothe ri he kiugo mongagĩra inclusion neurodivergent ndenga ciugo iria ihũthagĩrwo nĩ andũ ane nyingĩ mũno acoka kauga he mwana ũyũ rĩ is a hidden disability no kairitu kara gacora kaburi itu gathaka mũno itu gathaka no nĩ nĩ neurodivergent hindi no mũracenjania kiugo dyslexia mukauga nĩ neurodivergent riu nĩkĩ mũtiakĩritũhie cira makĩria nĩkĩ gĩkĩrĩu ningĩ ero he tikai kuga tũtau no uga atĩrĩrĩ ũcio rĩ ena mental disorder rĩu kĩrwo nĩ uga ũru nĩ dyslexic na nĩ neurodivergent ona nĩ mũũgĩ makĩria toguo mwarimũ auga atĩ tũnyamũ tũu rĩ nĩarathomeire mũrutani ũngĩ thĩinĩ wa staff room na wendo athomithagia ciari no ũrĩa ũrathomithia ciari ndahota kiugo gĩkĩ neurodivergent nĩ kuga ciana ici nĩ gifted no nginya iampakwo nĩguo itwarwo na njĩra ya gũteithĩka. Kiugo neurodivergent rĩ nĩ ciugo igĩrĩ cikanyitithanio. Neuro nĩ kuga brain hakiri, divergent rĩ nĩ from the word diversity. Actually we talk of neurodiversity then mũndũ wĩna neurodiversity nĩ neurodivergent. So that's gĩthũngũ nĩ adjective njega twaririe gĩkũyũ gĩthũngũ gĩkĩriganĩra he mũthuri ũranjĩrire icio mwetaga noun na verb na do na pronoun ona mũthĩ ũyũ ndacimenyanagia. Haya rĩu diversity rĩ nĩ kuga kwĩna ũtiganu variation. Rĩu kuga kiugo neurodiversity tũroiga atĩrĩrĩ brain itihanaine ciĩna ũtiganu ũrĩa ciĩ wired actually that's the thing ũrĩa brain wired kwĩna ũtiganu na nĩkĩo kũigua mũndũ oiga njega me I'm not hardwired to do that I am not hardwired gũthoma I'm not hardwired gwĩka maũndũ marĩa brain ĩkaga rĩu ũgakora brain ĩna ũtiganu na hau na tugaga ĩna ũtiganu from the normal functioning ũrĩa hi brain ĩrĩa twĩtaga typical brain ihana functionality ya brain tondũ the brain na ti brain structure brain ĩ maũndũ merĩ brain ĩ structure nĩ mũmbĩre then kwĩ function nĩ mawĩra marĩa brain ĩbatiĩ kũruta na ĩrutaga na mũtaratara na mũtaratara ũcio rĩ nĩ communication ĩthiaga in the brain nĩ ndĩmwĩraga kwĩ highway brain-inĩ twĩtaga neural pathways kwĩna barabara kũrĩa signals kana information ĩgeraga rĩu ũgakora brain hihi ya andũ a mena neurodiversity rĩ ĩna tofauti na nĩkĩo mara process information differently nĩ oiga wega mũno ũgakora ũguo nĩ ta dyslexia neurodiversity yao ĩrokĩra atĩ the reading brain ĩna gathĩna atĩ ndĩrahota information ĩno nyandĩke ciugo ici rĩ letters ici to cingĩra brain ciĩ letters ti kiugo kĩgima no with time rĩu wa master the language rĩ brain ĩkuona the whole word no ũgĩthoma ruga njerũ yambaga kũ break the letters igacoka igasi process into sounds cikagera riu barabara icio nĩguo ĩthiĩ harĩa ĩrĩkinya riu the reading brain ithome kiugo kĩu gĩkĩgima kana ithome sentence ĩyo ĩng'ima ĩcoke rĩu yume hau ĩtũmwo the other part ya brain ya kũhe kiugo kĩu meaning kana kũhe kiugo kĩu I mean sentence ĩyo meaning tio tũgĩtaga semantics tũgacoka ĩkoima hau nĩ ũrenda kũhũthĩra sentence ĩyo either ũmĩandĩke kana ũmĩarie grammatically correct icio tũroiga mũtaramenya adjective na ndũ na phonics nĩ tuo twa mbere harĩa nĩ pyramid it's a pyramid phonics nĩ harĩa language system rĩ nĩ pyramid ndĩduona triangle ĩrĩa tũcoke tũmĩgĩe na layers ĩrĩa harĩa thĩ nĩho phonetics nĩho letters na sounds na nĩnjugaga ũguo brain yone ndemwa yona ndemwa ĩcicenjie ituĩke sounds tondũ twaragia in speech sounds na nĩkĩo wĩgona mũndũ ũtararia atũmagwo kwa speech therapist morphology ĩrĩa ũkĩrako
morphology riu haha syntax-ini na niho riu nwaririkana tugithomithio either compound words kana suffixes na prefix ongoro ni ta kiugo stop tugekira unstoppable an ni prefix bo ni suffix riu kiugo kiu gigacenjia yes riu morphology ni yo ya the main word then the root word na niturongerera indo hau githungu ni kirito mundu wakwa actually ri githungu ri it is no ria tugaga it's not rocket science ukoiga kaundu ti rocket science the truth of the matter is githungu is rocket science and na kiria gitumaga yeah it's science actually maundu maya mothe ndiratariria ri na riria turituma arimu aitu back to class especially arimu wa ECD tondu ECD ni ku ciana irathomithio to read natharĩ githe tigwo wa buku ndu ikiri githe tigwo that's where the children begin to read they are learning to read makinya 1 na 2 na 3 kwambata uguo they are reading to learn kugo no nginya ukorwo na reading skill niguo learn concepts urani all those skills na topic icio ciothe aroiga hari arimu aria ECD nio mara introduce mwana to language the language development either spoken or those spoken already ciana ni iroka na language makiaria and why is that so todo kwaria is a natural skill it is already innate in the brain ogeririkana he kindu twathomithio gitagwo LAD language acquisition device iko in the brain so speaking na nikio njuragia atiriri how comes mwana ni araria no ndarathoma onoro tukita socialized yes so because speaking is a natural skill we are all born na innate ability ya kwaria na nikio ona geka toto tunini twajia ku bubble twajia wekate within no time baba mama then they are picking the language no guthoma ri it's an artificial skill it's an acquired skill the brain the koragwo isiaritwo with ability ya guthoma ni kumitrain to mitrainaga na is an empty slate na tura mitrain na so brain ya ciarwo ri kana ya thondekwo ri ndiri na pathway ndiri na circuit neural circuit cia guthoma koguo ihuthagira other neural circuits rege cia kwaria cia visualization word recognition niguo yajia guthoma na nikio that is why it's so complex riu ugakora haria niho ngugaga haria thiri haria arimu wa ECD ri na nio maji ya buku nduri niho phonics ri most of our children ato ciana iria ciena dyslexia ni njui ni muonete report nyingi njenga iroiga ciana citu mwana wa grade 8 ciana cia grade 8 irathoma at grade 4 level grade 3 level why is that so because mafururi maingi maria ma struggle with those illiteracy levels reading levels they might embrace the science of reading kana kidu ita structured literacy that you have to be so explicit ugithomithia language how riu roiga phonology mwana ucio abe athome phonics icio na phonics ni nyingi tugire they are 44 as much as letters ni 26 icio ch cio the nashi na ng na k tucoke riu tuthomithie ugakora kiugo tariu father that er no nginya mwana ucio amenye it's an a sound ogoro ni ciugo ici ci I na G na H irumaniriire tariu might sight amenye that IGHT means an I sound ucoke ukore kithungu he ciugo citakoragwo they are not English origin words twina Latin words that we still use in English twina Greek origin words turahuthira na nikio koraga twathomithia rules kwina exception to the rules tondu hena words sira defy that rule tondu origin yayo ni either from the Greek or Latin the to borrow Jenga mwalimu waku hana thariri etagwo etagwo Mrs. amutumia wa Rusako
etagwo Mrs Dairo na ithuĩ twathomithagio nĩ rĩrĩ nĩ nyina Coro wa Hĩto etagwo Mrs wa kaĩngũriganĩrwo ndũikana wango mwarimũ nĩ Coro nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ndĩrariganĩrwo tũndageria kũũria atĩrĩrĩ mwarimũ then no nginya tũtuĩke deliberate njenga ti kũngania tu atĩ ũyũ no oe tũbeca tũnini tũigoto atĩ ũcio nĩwe mwarimũ wa natharĩ tondũ no aigua rĩu kũrĩa twambĩrĩria tondũ rĩu ũgakora rĩrĩ ũcio nĩ oywo agathomithia tu ciana na rĩngĩ ndarĩ na training kũringana na experience yaku ĩrĩa rĩu ĩkoretwo ĩho nĩ tũbatiĩ gũtuĩka deliberate tondũ Esther nĩ atwĩra introduction ya haha training tuga brain era tuweka nera train no rĩu nĩ ambĩrĩria now oya mũndũ nĩ mwarimu wa natharĩ tu tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ tu curriculum ĩrĩa ĩkuo rĩ no yarĩ ya hĩndĩ ya 7 no tutanoka 844 rĩ kwenda curriculum ĩngĩ yarĩ kwa 7k 7642 no nginya tutuĩke deliberate either can me ũkorwo njenga nginya marĩ andũ mena either diploma either kana mena degree tuge atĩrĩrĩ autani kwa mwarimu wa natharĩ njenga othe nginya form 4 marĩ rĩhagwo ũndũ ũmwe na nĩ sore gũkwĩra ũguo ndũkũrengwo mũcara ti ũmũthĩ na ti ũmũthĩ nĩguo tuge atĩrĩrĩ training ĩno rĩ nĩ universal mũndũ ũrathomithia natharĩ rĩ ĩno tũreta natharĩ rĩ atĩ ena understanding o ta mũndũ athomithia form 4 hihi ĩyo nĩ njĩra ĩngĩkorwo ĩrĩ njega ya wa mbere kuona assessment nĩrathiĩ kwagĩrĩire na mwana ũyũ ndekũrĩra nĩguo oneka mwĩtaga early interventions atĩ mwana ũyũ nĩ amenyeka nĩ mũndũ trained natharĩ rĩ natharĩ ici ciĩkuo rĩ nĩ akũhota gũtonyio pathway njegega gũkĩra ũguo rĩu we atĩ mwana wĩ na mĩaka ĩnana rĩrĩa ũramenya haiya mwana wakwa ena dyslexia mwarimũ njuge atĩrĩrĩ rĩu ndithomithagia secondary ũmũthĩ ũngĩndwara natharĩ ndingĩhota gũthomithia ciana cia natharĩ nĩkĩ rĩu tondũ nditrainĩtwo gũthomithia ciana cia natharĩ o ũguo mwarimũ ũcio wa natharĩ atangĩrehwo secondary o mũndũ abatie gũtrainwo kũringana na okorwo athomithia natharĩ ndukarutwo na kuo tondũ nduma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka ũheo ciana ũthomithie ĩtagwo early childhood education yes gũtirĩ tatu mathomagira maũndũ macio no nginya nĩ athomere ĩyo early childhood tondũ ta rĩu we ithe gũtirĩ na andũ marahũra kamera gũkũ ũngĩnjĩra thiĩ okay ũũ nĩ agĩa na homa tabitha thiĩ ũkahũre mũthenya nĩguo gũkorwo kũhũre mbica ona itangĩkĩmenya mũndũ angĩhihinya the same thing umenye mwana ũyũ foundation yake ĩrarĩo arĩ natharĩ so it is so important in fact hau nĩho kĩĩrĩ hau nĩho ũhoro atĩ ndetoĩ hau haha harĩa mwana ũcio ambĩrĩria tondũ ũrĩa ambĩrĩria ĩgũthiĩ buildĩte ta rĩu githĩ ndathomagĩra kĩbeceko niĩ ndathomagĩra Riverbank maybe ũrĩa niĩ ndathomithirio we warĩ wa taũni niĩ ndarĩ wa taũni na ũrĩa ndathomithirio Gĩthũngũ rĩ tiguo athomithirio for example no korwo mwarimu wanyu amĩtaga pencil rĩu gwitũ ndamĩtaga pencil amĩtaga pencil nona no nginya nĩ mathiĩ training nĩgetha atĩ maikwa kiuma natharĩ na niĩ ngiuma natharĩ tũrĩ ũndũ ũyũ tũrĩ ũndũ ũmwe ndũkarute mũndũ na kuo atĩ atuĩke nĩ egũthiĩ gũthomithia mwana kwaria na njuge atĩrĩrĩ to acio natharĩ ona ithua arĩa nginya primary na secondary mĩrĩ kĩratũma njuge ũguo he mwarimũ ugaga movements he topic ĩtagwo moments ya physics movements Esther nĩ mwarimũ wa Gĩthũngũ athiĩ amere moment twaciuga atĩa ũndũ diverse very different na kĩongo kĩa mwana ũyũ nĩ kĩrĩkũ nĩ kĩmwe mwana ũrĩa wĩna dyslexia rĩ rĩu no amũhĩngĩca fiu ũyũ nĩ amĩta moment niĩ ndamĩta movements kũrĩ ũmiuga movements those are very different words koguo to arimũ a Gĩthũngũ makũbatara gũthomithio nĩ arimũ tũngiuga atĩrĩrĩ mwarimũ ta rĩu nĩ twatonya college rĩ athakagia andũ twĩna njega tũkamera atĩrĩrĩ
ni mwandu ne mahitagia Njenga gwiciria toragia ko ni gukega he kindu getagwo common unit iru kwa unit ci mundu wothe urathoma yetagwo te kweragwo communication com skills kwale oro igi life skills kwale reasoning kwale twa ndiratulirikana wega niguo ate riu mwarimu okare ni kuhota kuigua ni kuhota kwaria ni kuhota kwandika hari policy eno egukari wa gukorwo ni gukubatara trainers yothe ri mena a common unit iyo gura wa language kana we ni ugathomithia mathabu kana ugathomithia uria we mwene uraria ati inyuothe ni murathomithio undu umwe tondu kurona taru aria magithoma sciences ri matiagithie na njira yo amathomati na ndigigwicia tuna pathways gutina pathways iria cieho niguo gukorwo atiriri ona ko ni urathomithia mathabu ri wina ugi muiganu wa kwagute mwana uyu nima uguriga a common unit ri something common across all teachers yes. Taru nona mwarimu wa githungu ri mwarimu wa githwairi ri ni afatie kuonio ni kuri nyamu ciana cikoragwo na a disability that is language based yes taru itana menyo horo wa dyslexia ri odia makaga ndo ku dictate notes kirathi kumbe kuri mwana utaranyita ni ati uruiga we araigwa tuturwimbo we wihite hau na gutinda ukiga uhoro wa electromagnetic induction wona ndaginyita icio ni ndo nginya kwandika icio ciugo no ni mwandikagira kire mwandikagira ciana board wandikaga ciugo icio ndito icio we ureciria ni ndito ici ngide yandikire na njoke nyingatane na pace ya mwarimu ko yandikira ni dipendaga na mwarimu taru ni hakwa ri maheaga kama printer notes gama printer nigetha maandike na ciugo icio ndito ngithomithia ri ni ngwandika no na dress ni ndreciria ni ndito mwana ngira kiugo kihuthu ta koira ta kuri mwana utangita kwandika kiugo koira kwandika na ke yu witagwo yu nake ni sololana na ni wa na woka kwa muhota utamango ri I expect his cream de cream nisia na njuge muno ciothe akorona ko gatagata-ini gaka Njenga na kori he mundu dyslexic. Yes, they were. Now I know that they were. That time I didn't know. Wewe shirikiti na ile irokire guku. Yes. Only that we would classify them as classify time takers. Actually magumeta go time takers. Time takers because ni ndathomithia mwana ucio nicoka kwa guthomithio ringi. That is the advantage ya mangu ni gukorwo mwana ucio ni arimo ni ma appreciate kati mwana matirahota kunyita undu. So neko twika ni atwika ta mwana ringi ta stream ta 10 kwa muhiano. Mugo cia identification yanyu ikorwo hana ate riwe ya koragwo kuringana na subject taru ta physics ni guga niyo time takers za physics mwalimu agithungu kuga niyo time takers za githungu no ngege ni ya mathabu we no gucoka wethe ihinda ria guthie kumathomithia riu acio time takers no gukorera nyingire ndukurihwo githe ti wekira ndigia kucia nicio ndurenda ciurire just your passion no riu neri moigana meka woguo ta hida kemwe jikirie Ankivoi thegio ni kurehe show hiyo niko na mtoi kama huyo kwa nyumba. Now I know what to do. Huyo ngakaga hai Njenga mtoi wa sis akona hii shida tangu utotoni, hajawahi kujua kuandika na ako form 3 sasa. Kutokana na hii shida amekuwa akijidharau sana shuleni. Mwalimu alimwambia anavutanga bangi na atafukuzwa. Akoria Njenga ni wapi tunaweza kupata usaidizi itoko tukwira kuria okoro na uteithio tocio. Haya kiuria very pertinent by the way. Ugaroria tiriri tamoria tiriri umuthe mangituika minister agithomo ku tafadhali munyitirire oguo ni wega tucokie. Good morning, Njenga and Rito. My son has all those signs of dyslexia. Kindly assist on how I can reach out. I have really suffered. Nosioga kaga hai kimori niko na mtoi kama huyo. My son is 12 years now, but after assessment alionekana learning difficulties. Anaweza jifanyia kila kitu outside, but in class reading ndio shida. Anafaa awe wapi juu amechanganywa na wengine.
akauga nisaidie sana, na hayo gegonete akiuga ena Ikuru. Hai Kimuri niko na mtoi ako grade 6 but hajui hata kusoma, lakini kazi ya home ako sawa sana, nisaidieni niko na Ikuru. Ni ciuria nyingi muno twacokereria no nyere tu uhutiririe tu dyslexia niki na signs cia dyslexia ni iriko kuri mundu uria uratwirora we muci. Asante sana, ni ngatho nyingi muno. Namba itu SMS ni 2288 twandikire aiko hekiuria o giothe ungienda gukorwo ugicokerio rucini rwa mothe twikirie coke kaida gatari konene. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Anchor Premier Lad Solutions Limited reumana na project Tijero Malidi kuria marageta mugoda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block na yekemwe eroima 150,000 kwagwo ukigura block ya 30 acres urahonokia 1.5 million. Kaboni ya mekidorine ya barekishie kuigwetereire na niyo megukuhe mbeu na ciakura magakugurira na gate price na no urime mianga korosho kana ureithie mahiu. Open day ne Saturday 18th October 2025 hukusaiti visit yaku na Giri 25 iriane part payment yaku Macherere Royal Spa Mall 3rd floor suite T003 limone 0708398354 Wariana Naomi kana 0700524503 Wariana Joyce. Jumamothi ni atariki 11 mweri uyu hariria igoro cia nyuna meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ni turite muno tondu twikaga maundu nigetha twigune. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na gatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria gukwa keri kwa mundu kia Jesu Kristo. Mundu wothe omuiguaga na akamwathikira ucio mundu ni aiguagwo ni Ngai. Praise the name of the living God. Ni Jumamothi atariki 11 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Yani badala ujiombe unaniombea nifeli, badala ujinene unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe unaniombea nifeli, badala ujinene unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako bonyeza *812 *790#. Kumbuka Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Wena ukorwo no higira nyumba no rumu-ini no ufati umenye guku nduri na uikaro arenda atigirire ati Prince Bill ni aherithio wihoka ndegwika undu amuthukirio hiki wake ni maundu mere ngurani no kwaria mamitugo ya murio waku DVJ ndire na ngurani na yaku. Ni ngatho nyingi muno akora mwalimu urio a very pertinent question. Tukaigua we jiris tukaigua we gucoka kihunguro gwathirete kandi militaya ciana no cia kihunguro ni cirabatara mwalimu mwega. Nima no wona tutigutenderia tukinyira akiwacokio ta mwalimu ni ngatho nyingi muno ni he mundu oria kiuria haha na kiuria kiu ukiaria kiuma meciria-ini makwa rĩo gũtũheaga ũhoro wa gĩthũngũ kĩu verbs na kĩ mwana wakwa arokĩra nja dad that's a compound word yes gari watirĩrĩ kĩ compound iria tuoĩ no compound i tondu kana compound ya njokero kate compound punishment Well, my cousin has ADHD
and dyslexia, which affordable centers in support with such kids. Agasoka kawatirire Jega, wenye tulisoma Kizungu ya Kikuyu, tunezenda wapi, to which school to sharpen our English? Na igeji karago gona nitha nyingi muno cia mwathani. Ate I've been an English anchor for a very long time. No ndaririkana ati twathomithagio H for Hurubaru na I for Idali. Mwalimu wa mbere guka ututhomithia Githungu augire ici cietagwo a bunch of keys. Tokiro ugai, I'll never forget. Ugai, a bunch of keys. Me ciana itiramenya uria kweli. Ciana irauga a bunch of keys. Yona turibo twainaga umuthi uri uiguaga the words. Waririkana inywe mabrigan. Yare ndo yo. Public van. Number 28. Number 28. I went for a guy stop under break. Or a dog break. Na Jehova ni ngai ateru twi ha. I had a break. Tabosokere dyslexia niki. Yes. Na science ya dyslexia ni iriko. Niguo mundu uratwirora amenye mwana wakwa ti gukege mukibu kana mwana wakwa ithuĩ twacie twametaga ni undu wa kuria tumite. Kauga ucio ni kirimo. Ona gitui kwandika. You know? Yes. Niguo tutie kwanjia kuhecia na ici maritwari. Tatuhe dyslexia niki na science ya dyslexia ni iriko. Okay. Dyslexia ri tuga ni thina wa ni wathe kede tuhuthire ciugo iria scientifically proven ni wathe wa guthoma, learning disability. Na ni haria ndarageria ngoiga atiriri dyslexia ni wathe we brain-ini, part cia brain iria involvaga na guthoma. Na maybe tukiana characteristic ni tuguteithia kana signs and symptoms eroria ituhi makinyite wega. Mwana wina dyslexia ni agukorwo na uritu guthoma letters of the alphabet. Usimenya guciuga recognition recognition. Riu ni ugukora ni ona ngoro ni erwo aciugeri ninge kuimwa araruga sequencing iyo ndiri ho ciothe 26 wakora kuimwa tiga kana ni aracitukania ndarahota uci sequence. Haya ucio ni undu wa mbere. Mwakinya riu ni sounds erwo athome sounds icio na muno tweka kindu twetaga letter sound association ati aneyo letters icio i capital to ni cio letters. Yes. The capital ones are letters, the small ones are the sounds. Riu aneyo capital A akerwo andika sound iria letter ino irathoma. Ugakore na thina ku identify those sounds na gucithoma, acoke acinyitithanie blending niguo acithome. To tuga language ni code na language ya Githungu code ni the letters of the alphabet, ucidecode ituike sounds. Riu mwana ucio agikorwo guthoma gwake kwina uritu ni ara struggle guthoma, arathoma kahora, tukoga the reading is slow or laborious. Mwana ucio no ko thina wa dyslexia. Akorwo ni athoma sentence na to ni amithoma kahora muno ri wamuria meaning ya sentence iyo ri ndemenya. Ongoro kiuma kiuria wamuria kiuria kiu kiroiga atiari ndehota gucokia anja. Ucio no ukorwo wi thina wa dyslexia. Ugacoka ugakora ndemwa ici ri mara struggle ku identify ka ku recognize ri kwe imwe marahingicithania kwandika. Ongoro ni B ri makandika ta D. Ongoro ni P ri irandikwo ta Q. Kenda ongoro ni letters yo nacio ugakora ringi ona guciuga matirahota gucifuatithania kana hihi imwe ni mara skip na imwe ni maracigarurania. Mugwanja ikandikwo irorete mwena uyu ungi, kenda the same, namba 2 namba 3. Ni undu wa kaundu ni undu wa thina tugaga brain area ri iri ona thina wa left na right. Demo imwe iroraga left
iria ingĩkarora right kĩndũ twĩtaga orientation gĩkombe gĩkĩ njengari ingĩkĩrũgamia ũguo kĩna kĩrĩa ngoni ũguo nĩ gĩkombe ndĩkĩinamanie nĩ gĩkombe no ndemwo ngoro nĩ B ndamĩgarũra ĩgatuĩka D ndamĩinamia ũguo ĩgatuĩka P kana ĩgatuĩka Q kĩndũ twĩtaga orientation rĩu ũgakora brain ĩno ĩna thĩna wa orientation atĩ rĩngĩ nĩ ĩrona demo ici cirorete the other side ogo nĩ ciĩ mwena wa left we ũracithoma ta mwena wa right ogo nĩ iria tarũ W ya ikoragwo ifacĩte up M ikoragwo ifacĩte down mako ningĩ mena orientation ya up and down confusion rĩu ũgakora W ĩrathomwo tarĩ M D ĩrathomwo tarĩ B ĩyo nĩ sign ĩngĩ ya dyslexia rĩu in totality rĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa kwaga gũthoma tondũ tugire harĩa natharĩ they are learning to read kuma class 2 kwambata na igũrũ they are reading to learn so gĩthomo no kĩrĩritũha tondũ rĩu matirĩ na ciugo enough comprehension ĩna thĩna matirĩ marangatha enough vocabularies so they have limited vocabulary matirĩ na reading experience ya matira enjoy gũthoma na vocabulary ũkĩririkana nĩkĩo twathoma nginya tũnovo na story book nĩguo tũgathe enough vocabularies iria tũrĩhũthĩra kwandĩka na nikiona mwana ciana icio nginya mwana wa 80 ona wa high school umwire andike composition ona andika rĩngĩ paragraph kamwe kana ona ihuria page to rĩngĩ nĩ umwire one page composition aracokerwo maũndũ ona rĩngĩ nĩ ũkoragwo aracokera the same sentence all over kana ona ngoro nĩ arandika rĩ ndaimĩte hihi nja ya ũhoro mũno ya topic no warora quality ya that written product tuga it is impoverished ni mwana wa 80 no arandika composition ta ya mwana wa 1 in terms of grammar yes in terms of vocabulary dana rich dana depth ya vocabulary na grammar na creativity todo that's something to it free writing or creative writing na one twekire affected todo remember maundu ma mothe ni ma language demo rĩu nao handwriting ndĩtiorari handwriting ingĩ nao no mastruggle na handwriting todo ugukora uria mara form demo icio letter formation matirĩ na handwriting njega agiona maandika rĩu mwandĩko tondũ tweta wa ndagĩtarĩ karĩngĩ tweragwo ũrandĩka mwandĩko wa ngũkũ ndiĩ ngũkũ ciandĩkĩte kũ tondũ tweragwo tũrandĩka ta ngũkũ na arimũ ngai matiarĩ sinũrani rĩu hau ĩkaingĩrĩra rĩngĩ dysgraphia tondũ rĩu from the word graph nĩ kwandĩka ũgakora dyslexia nĩ kuanire na dysgraphia koguo gũform those letters rĩ na rĩngĩ forming ĩyo rĩ no ũkore mwana ũcio fine motor skills icio nĩ muscles iria ikoragwo gũkũ tips cia fingers nĩcio kũhotithagia njamba ya wĩra ũhote gũbunga sati ĩyo ndũkwĩra nyina wa mbũi oke agũbunge oh yes tarũ ona kana gatarĩ na thĩna twana tũtũ tũraingĩra natharĩ kana kana ona nyũmba rĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũmekĩre nguo marĩa nini ũgakora nĩ ũrabunga mwana tondũ ndarĩ ahota gwĩbunga nĩ tondũ those fine motor skills iria tondũ kwĩ activities ihũthagĩra what we call fine motor precision ta gũbunga nyororo rĩngĩ na kwĩ nginya maremagwo no yo ti mũno kũnyita ndigi wohe iratũ harĩa kwandĩka nĩwona ciana imwe ikinyita karamu ta itimu matirĩ na pincer grip tondũ pincer grip ĩformagwo nĩ fine motor skills yatuĩka strengthened gũtinia na magathĩ ni maũndũ marĩa tũtĩkaga for granted gwĩthũa ona gwĩthũa no fine motor kana gũthura mũcere kana ndengũ wagĩa nĩwona andũ aya makoragwo na thĩna wa nerves no ĩkiraga those kĩrĩa mwĩre kana gwĩkĩra cindano nĩkĩo wonaga nathari ciana igĩka maũndũ mwe warimũ nĩ wana mararuta but there is a lot of learning that is going on gwĩkĩra kauthi ĩni kana ciana icio ũgakora mena magathĩ nĩ maratinia modeling clay ĩno wona ciana mũkĩgũrithio play-doh the play-doh angĩ mamĩtaga plasticine very ndoro gũkima ndoro no rĩu berĩ no igua tabitha nĩ wa Riverbank Nairobi River yes no rĩu
uririkane kwi group of schools acio ndio Play-Doh. no kuri aria mathiaga schools in groups. Those of us who walked to school in groups. Even Idwado. Atene ngai watu igwirire. Idwado ati ni twacokio goka gicuka. Idwado polling center. Na agira na ri gumba. Yes. Yari gumba. Do. Iyo yari ya Ndoro twahira. Ndoro kwa ina muhiriga wa ndoro eno. Yes, riu uguo tureka atiri bado no tura strengthen those muscles. Riu muscles icio rimwe ni irehaga thina na ugakora mwana darahota kunyita karamu wega. I call that another grip, pencil grip ka pen grip. Handwriting no iri affect. Ona gukinya magego, you know, you also need that kiria ni ukora riu na ciana inyinyi ona kana maranyita maregeretie. You know, you need that firmness niguo hote ku perform those tasks. Ni ukora he kindu kingi twitaga the midline. We have an imaginary, no na toria ku equator, which is an imaginary line igayanagia kire. Even the body, we have an imaginary line itugayanagia into two parts, the right and the left, including the brain, the right hemisphere and the left. Weciana, there is something that are crossing the midline. Ukiandika twajagia mwena uriku? Bagia left to right. Weciana itahotaga go cross that midline. Akinya haha agacenjania karamu. Atata. Yes, niguo ke mwena uyu ungi. Na it's still a brain issue. Na nikio wonaga again kwi activities ciana ciikaga cia help the body ihote tariu ona tha ici ugikorwo nawe we na thina wa cross the midline ni ukinya uguo uremwo kuhuthira guoko guku kinyira kiratu kia kuguru guku opposite. So there's a lot of kuga ndenda gwethwa mwena uyu no ngethwa mwena uyu tariu go thirie guko guku tukura tondu kuria ukuhuthira uticoka na guku ekuhinga tariu kuhinga ritho kuhinga riri one na riri ni mahotaga still that kweciana ikorwo na thina wa that coordination. Tariu he condition ninge twita dyspraxia. Iyo ni coordination hiyo raiga ugakora mwana no na ciana ici twita they are clumsy. Ndarahota gu coordinate right left gu coordinate maundu. So maundu ni maingi ma affectaga ciana na riu nikio turoiga arimu no nginya mathomithio maundu maya maundu mari thiini wa brain maundu ba mothe. In fact ogoro kwi unit yagirirwo gukorwo a core, another core unit. It's the brain. It's true for teachers. It is the brain. Ni tige tu guthomithio madagitari. Ona kindu kimwe njeka ndona ni atiriri I think we need to have grade grego ya nufati utuika mwalimu kana ni urugu niguo tondu tariu nona arimo ya ECD turoiga ni mathomithio the science of reading. Na science of reading njega actually kiria the component area nene ni the brain. No abe uthomithie the reading brain. Na tondu brain, it's not only one part ya brain. With the front part of the brain, with the back, cortex. Then the cortex, the prefrontal, twitaga lobes, lobes inya, occipital, temporal, icio ciothe, na each part of the brain, kana ne the lobes, kana the hemispheres, na icio ciothe tureta circuit, irio na role na guthoma. Okay. Na niguo mwalimu akora mwana wina dyslexia, ukamenya this is a brain-based issue. Oko riwaya brain yo atia riruti brain. So mwalimu abe amenye yes the brain, the function of the brain in learning, functionality, and not just in reading. No iwa turahuthira brain reading, ni turahuthira brain writing, ni turahuthira brain even in physical education. Ni ogora nginya mwalimu wa pini arahura mwana tondu marero meke guoko gutirakinya na guko na neo crossing the midline na thina kana nerirwo oe mufira aikie and eye hand coordination, which is still a brain issue, ate arero ikeria nderito mufira agaikeria cameraman kana agaikia na guku because there is the orientation directionality issue. Ihatwera gwatiriri Esther. Yes. Njega duka kwanyu
weragwo niguo wĩtĩkĩrio gũthiĩ wanu weragwo woe guoko ũigĩre mwana ũyũ I am a victim ndarĩthiĩ wanu itakinyĩtie mĩaka 6 ndiĩ nĩkĩ gĩatũmaga guoko gũtingĩakĩrire ũũ ũtakinyĩtie mĩaka 6 I had to go back to nursery school again na ndarĩkĩtie nursery no ndiahotire kũnyita guo rĩu mwaka mũgima ndatũraga gucagia guoko nĩgetha gũkinya no mũthenya wa interview ya standard ya gũthiĩ wanu rĩu ndakinyia mĩaka 6 ona matianjĩrire nyite gũtu na nĩ waterwo mwaka mũgima na matianjĩrire ruta rĩake rĩu hĩndĩ nĩ ndanyitaga gũtu no matianjĩrire nyite nĩ kwĩrutanĩria no rĩa mbere biũ ndakinyagia ndagirie kũgucia no yario group of schools no mine was not, it was a public school no go see area across the board guothe we no arutani magithomithia either kamwenja yes but what does that have to do na mũndũ gũthiĩ wanu niende kũmenya the principle behind that ndiamenyire ndiũ kana nĩkĩ gĩatũmaga mũndũ yarĩ ũkinyie mĩaka 6 no ndiamenya nĩkĩ gĩatũmaga wage kũnyita gũtũ utakinyĩtie mĩaka 6 yarĩ araihu ona gũtũgukanagĩra kuna na kũnyita nĩguo ndĩroria tatwĩra atĩrĩrĩ mwarimũ artificial intelligence atĩrĩ maũndũ ma mothe moka rĩu kwaraganio nĩ technology itondũ rĩu ndũkũbatara njenga ũtinda atĩ ta rĩu wacan nĩ nĩeri wahutie gũtũ wana twagererio maũndũ manene mũno rĩu rĩ ona mũgĩthomithia kũrĩa rĩ nĩ mwambĩrĩria tauga nĩ kwambĩrĩria gũtũmĩra technology as enabler harĩ mĩthomithĩrie yanyu na hihi gũkĩiganania ciana ici ciothe ta rĩu kwa mũhiano ta kũrĩa kĩhunguro niĩ ndĩ mũndũ ũmwe very passionate about technology very very passionate tondũ nĩ njũĩ nĩ ndutĩte kũnene in terms of teaching ta rĩu nĩ ũkoraga ũrathomithia topic ta tuge ta camera ta ici nĩguo gũtirĩ topic ya the thin lenses na application ya thin lenses nĩ camera na ciana ici imwe nĩ itirĩ ciona camera na itiũĩ thĩinĩ wa camera tũĩ ndũngĩ wa camera ũhingũranie no with technology nĩ ũkũhota kũmuonia nĩ kũrĩ video cikũmuonia ũgũtonya thĩinĩ wa YouTube ũgũthiĩ YouTube-inĩ okorwo nĩ YouTube ũrahũthĩra nĩ kũrĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo virtual labs mwana ũcio to nginya niĩ athiĩ lab eke experiment tuge for example ta rĩu ta cukuru ĩrĩa thomithagia rĩ we are not very enrolled na apparatus rĩu ũgakora maybe ciana nĩ kũshare ciracia apparatus rĩu ambaga kũmonia yo gwĩka meke virtual labs meke a virtual lab nĩ ũrathiĩ into ũgathiĩ simulation-inĩ ũkoya ka voltmeter ũgagekĩra haha ũkoya ka ammeter ũgagaconnect haha nayo nĩ njega tondũ ona hĩtia oragia ĩkorwo ũngĩka ũũ rĩu ta ciana cia dyslexia cikenaga mũno tondũ they are very creative makoragia atĩrĩrĩ tũngĩruta gaka twĩkĩre hanga marĩa nduwe wĩkĩre kalipuka gũtirĩ kĩndũ kĩa lipuka it's a virtual thing no gũcokera that is where the technology comes in na rĩu wewe uga atĩrĩrĩ umejituma mimi nimejituma hiyo si uongo mwalimu nake nĩ mweri na thĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ kũrĩa andũ matendaga nginya kũmĩigua rĩ ĩgũgĩthomithia ciana ici atĩa I think no ta nyamũ ta artificial intelligence tũtingĩtua atĩ ndĩrĩ kuo it is here and it is here to stay koguo it's either you ship in or you ship out no ti ũndũ na education ni across all industries so when the passion yakwa ni passion technology ni passion na agathomera muno ni graduate wa Moringa School ndarakwira I graduated the other day in Moringa School kuria anake marathi in fact graduated at the same time na ciana ndathomithagia mangu wena miaka ĩno ũrathiĩ Moringa School ni by the way ona rĩu ona kĩtondo tũheani nĩkĩ gĩa kũmotivate gũthiĩ Moringa School I'm very passionate about technology. It was actually 9 from March to November. To December, it was almost December. There are some organizations they know metagia tu ciana ciako. Nĩ nyendete mũno gũthoma na gũthoma nyamũ icio cia technology. Right now I'm also doing a certain short course ya around 3 weeks cia artificial intelligence tools. Wathomera platform yako. Itagwo Outskill. It's in India. In India Outskill. So kĩrĩa gĩtũma wone tũgĩkũbotia hau rĩ so rĩ twari ũrũ igĩ retooling rĩ
ngwiciria tubati kugaragacira kau kegi horo gire tikuga ati woe arutani othe tuigwe ni wa macokirie Kenyatta University Asha. yete othe uremera gwanga mweri mugima gwicira ni maundu macio urauga atiriri horo igiri technology toguo uraika ni arahota guteithia ona wetu wake ona gatongeheo wira ni ministry ugiteithia utani ari angi Magehe ndingirega. Ungiheo wira ucio ni atia ungicenjia githomo riu uyu uria uyu Ingicenjia atiriri, okay, I am very biased towards physics, tondu ni topic ni subject imwe andu makoragwo mamiorete very complex, but it is huthirwo thomithio kuringana na kiria tuonaga umuthi uyu matinga maria wonaga barabara mai mayo uranyua handu ha kuhuthira icio cia huthirirwo very abstract things wamarehera concrete wamarehera wa bring that icio cia kuria ite tuhuthagira umuthi into context kirathiri it becomes very easy automate environment yes dire she around ciana icio taru tugeberia topic tobagiriria na riri ona ndikomoria taru turekaga nyamu ya waves in form 2 ona ndukomoria waves ni ndwasha na ndukumigweta muri ugithie handu mai-ini ri wakora ta mai maitikite handu ri ta kana karia kurite mbura what is the tendency of children eko mwalimu makajira wakakira ehe kuikia maguru ngerere hau which is still true eko mai maria nona maingi makarai kuri mundu uga ehe aire tumanjiraga ni kweherera tweheragira ndenda kumahutia which is true then ukamuria atiriri etwana tunini ni urwana twana tunini twekaga kakaiga mwa kaigaga katia gaikio they are all very right no riu urenda kurehe hau ha guikia kahiga ruko kureheke that is how you build the waves the ripples luko matwara handu hena swimming pool okay ukumarehe atiriri ndukumatwara handu mena swimming pool ukum ithe mai gutri oithu gutri mundu tacamanagia na mayo na kuiya ona maria ndrega ru maria ona titis ndukende mai maingi o maria ona makarai ni ona makarai taru rainbow rate yo tindo gethera imwe no yukaga guku iguru ugikora andu ngere cihaitikite mkoira mai ri niki wonaga ona mukonga mbura exactly rainbow to iri ikoragwo hari iguru no ucundukire mwalimu very exposed Wewe mwalimu wa kawaida. Wewe coach mwalimu wa kawaida. Acha ni kuona atiriri ciana ici ni cira struggle na ndingenda mathome uria nie ndathomithirie. Yeah. And I also want them to become physicists like I am. And you see nani ni lanaga muno kuma kuri ciana. Are you patient? Na ndo mataranyita. Tondu ndonaga I think I think I am. But somebody else would need to tell me. My students would also bear me witness. They would tell me. No do what inita na ihita I've taught for 29 years. No interaction yaku ya 29 years so hithi mundu wina gwa. Nada mimi temena gwa kwao. Interaction yaku ya dyslexia ri. Ni ashajiria character yako. Kabisa. Ya ona muthomithiri. Kabisa. I am not the teacher I was 6 years ago. No, I'm not. Yare humbling. The whole very ni ndaririre muno na ngihera mehia maria mothe ndane ciana wanda heri ciana ingia teithirie itahotire guteithia tondu ndioi no ni ndahotire nginya kwiohera but I had to forgive myself because I didn't know wera ko jana tukita psychological. Yes, it can, because as a teacher if you're passionate about what you're doing ndungenda kuona ciana cigituika wasted wina diget nene juga kindu kimwe ndingikenda mwana akoiga tiga ni Mrs. Maina igire kundu kunene muno taguno ngiathita ngode college na njira one unoona ndingienda mwana akoiga ati tiga ni Mrs. Maina ni ndigire kundu kunene muno kana nderire mwana kiundu akigua ruo ndingienda jeka tugucora twikerie tukumaya homework ya riri guku ikoine gike tugana irue cio rore rwa Ithiraeli jengari na gucia ni utuire mubatie Esther gwika twana ciana ngiri 48 Kenya na gweta muno nawe marai na ii no ciana iria irari na ii ndu ya icio ngiri 24 ciumeta haha Kirima nyumba ya uthamaki andu aitu ukeuria tereta gwitu twa na ngiri igiri cia hece E for excellence. I go on dyslexia. Jeka. It is possible. Na mundu chwage ire wacoka wa muya atuike mwalimu wa nathari. Ni tuguthi tukiaragiriria ici taru taiguo yo rauga mimi shule nikiwa shule
One of the best students told the principal that the solution for them to pass their KCSE ni kutenganishwa, since sisi ambao huwa hatupass exams huwa tunawapigia kelele sana. So the principal alitutenganisha students kulingana na capability yao ya masomo. Students wa A na B kwa class yao, students wa C, C+, C plain na C minus class yao. Sasa wenye waliumia roho zao sana ni wenye hupata grade D and E. Since we felt tumetengwa juu sisi ni wajinga. Segregation. Mwalimu ucio athia amenya na niguo gwekagwo. Ithuĩ tũigĩtwo kũringana 8 tiger na lion. Niguo ana gũkũ kũngĩ tiger mũtigatinde makĩnegenera andũ aya a lion. Arĩa mekũhota gwĩka atĩa. Ũgakora nĩ mwarututhũkanio tabarĩra yake mũrĩ. Hui, maũndũ marĩa twanagera no Ngai. Tũikĩrie cokerie kaida tarĩ kũnene. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mapapai na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tuthie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ngatho nyingĩ mũno acoka gũkũ ndĩgwĩciria ndaikara ndeciria ũrĩa watumire ngamenya gĩthũngũ wega mũno na ngakĩenda. Ni twagĩire na mũthuri wetagwo Mr. Kang'ethe twĩ primary. May he rest in peace. Ndicoka ndathie high school ngĩkora mũtumia wetagwo Mrs. Gishongu. May she also rest in peace. Na njaragia family ya mũtumia ũcio mũno njaragia family ya mũtumia ũcio wetagwo Mrs. Gishongu athomithagia Parklands, koguo ikohe mũndũ ũĩ family ĩyo. Ni koretwo ngĩmĩcaria mũno na mũtumia ũcio agĩtũnyita guoko. You know the way you find a mother, mũndũ
na kunyita kugo aikoro ni uratwerera nawe mwalimu ririkana he andu aingi muno ugukorwo ukidirect meciria mao na muturire wao wana hau kabere kugo uri urauga ciugo iria urauga mwana ena dyslexia iko ndui kiria kiratuma mwana ucio ndakahota kwandika ritwa riake ajia guthoma riu kwina technology igira thiini wa mitandao Baada dero ntuko tu kiumatagate ni muthe Daudi atake ndona ta ingicoka no hituke physics ugithomithia ukikana guthomithia no gituka fiu were na pesi yaku niguo ukeriria utani aria ngere tawe wadukira mwalimu wa physics niki giki giatumire ni kwiririria ni passion ni kwimenya mwalimu ria athomithirie physics ri ni atumishandulire piu especially form 2 na ngiuga no nyende kumenya niki giki mwalimu uyu oi kiatuma atumi street fiu ari mutumia ka ari mutumia na niyokaga agacoka agatutiga kirathi na agathie double lesson na unfortunately yakoragwo mbere ya raji na nitwendete mucere na bosho wale Tuesday and Thursday. I was in Daremoi Girls Eldoret. Okay. So ni atutigana riu yakinya ranjire aiko mutimenyete ni experiment amuhe muigira kirathi amura mwethe focal length ya curved mirrors na do iginya curved mirrors ni do ona do focal length ni do ko ginya ranjire kinya mutekete atia mutare mura mutire mukiferera kugo na mutiramenya ni na murihituka ni mwathani twakinya form 4 nitwacenjeirio mwarimu ucio ni acokire agithie tukireherwo arimu ri matuthomithagia muthenya mwe hwaini no mo marathomithia topics different ndo makeup muragario ni turageria kurikia na hindo ni 844 ya kota bi kugo yari na mathogothanio maingi muno no ni twamikire we tugikihituka no kurima morire hau kuri mo aigi ao ni morire muno tore ndirika ginya twika kigeranio kia form 4 kuri twahetwo form cia university tukerwo tuyurie kwasiria mundu akwenda gwika ndayure athige mayurete engineering we hindi ogwo kire engineering lo utiari maya mangi ati sijui chef agake hindi ni ndagitari so many of us tuyurete engineering no twika kigeranio ri tuyurete na fejre kore magitharirie kwa ni makwagwa ona hata kire kindu kwandikaga umenye kigeranio kio gari kia mathaa matatu koguo mathaa mere watinda tondu hatikima kindu gia ukiandika no twakihitukire niguo hitukorwo tugitiri hari tariria murutani kaundu njega kagenia athita Moringa School ucio ni kuna ni witumite arutani ri meke atia ito tariu thiku citu makona smartphone na makona dedicated internet hino mae uthieta kuguthiete no mwalimu uyo ri egwiteithia atia niguo ahote guteithia ciana iria ingi ni undu wa maundu maretwo emerging technologies mwarimu ni afatie gwituma na with the phone ni ndiathire Moringa School physically atire handu ndathire kirathi yes ndathire to graduation peke yake I did it online for the 9 months in the evening. It used to be in the evening. Even the one I'm doing in Outskill no even India kona digegethie India it is online. It is about passion na thimu ona tonginyania ukorwo na laptop thimu na kwe courses nyingi muno cikoragwo cia tu right now hinde mwane ngakinya cirehirwo right now ni ndo introduction ri ciraheanwo cie tu hare nyamu Esther erega kundumira a link ya dyslexia na hau niho ndireruta ndeto cia dyslexia on my phone toginya ni ucoke cukuru on your phone depending on your passion ari mureke tutige kugate ciana ici no itikagwa gwa kwanja hindi agakinya waku geka atia to ni ndi mwe nyumba ri ingikorwo ni a mystery tagwo ni ari muingika atia ni njiguaga uru muno na ni njiguaga uru ciana cikiaga guteithio because they were created by God for a reason and na tiate matiui reke heane kagerekano mwana wakwa
nĩ arehagwo cukuru nĩ ithe hĩndĩ ĩmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ mwĩranaga atĩa na dadi mũgĩũka wĩra hĩndĩ ĩyo ithe nĩ agĩragwo nĩ ngari ya thirikari akanjĩra dadi wanakuanga wakiongea na driver na wewe ami nahesabingi tu gari kwa barabara unahesabu aje do you understand ile nikiaroiga unahesabu aje naeka za red kando naeka za blue kando za grey kando alafu nikifika shule nitakwambia niliona gari za red ngapi za blue ni ndigiota gwika uguo that's an ability that I can't even my brain cannot take but that is her brain yes she will count for you how many red cars she saw she gonna shuma shia grey she gonna shuma shia white she knew models such that on our wash manena gari yakure we do nona Bentley yo ni nyonire gari ndijo Bentley nedo you know they recognize patterns very easily hede mwerega kwirwo ni ithe ati aga kuriaragio kiuga akirwo kiuga gya Gikuyu akira ithe hiyo ni Kikuyu mkuti you know what like Kikuyu mkuti Kizungu mkuti Kikuyu mkuti naota kunyikithania but tikuga matiui na standard 1 na standard 2 ndoe kwandika ndahota guseparate Githweri na Githungu andika marwa mandike plural ya kiti akwandika kitties tondu esi githokeka gira esi mwisho no haria mwalimu ekira wrong error eke correction ekwandika KITIES tondu aciriria gwire tondu wa gwikira s ni ariganirwo ni es no mwana tiate doi kitties I mean it's only language based but mwana nioi ici ni ite igire doesn't mean doi teachers let us just be very patient with these children they are gifted differently and they learn differently hecuri irorio ciana arua tondu ni kurikia turarikia hai Mike Nderito mtoto wangu ako grade 4 na hajui kusoma but kujibu maswali anajua kama ni composition kuandika anaandika vitu hazieleweki na incha the same pia kuanza kwa kitabu ni kitu hazieleweki baadhi zingine anajua niulizie anaweza kuwa na dyslexia na kioga kugatiriri mundu ina dyslexia mundu mugima eguteithika ate mundu wa uratwirorera akauga ni acoka ku realize kumbe ni dyslexia akoragwo nayo eguteithika ate ucio kiu kia mbere kia mwana ri ingi advice muciari arehe mwana assessment to he kaundu kangi ningi notete njenga tuima guku twaria ri ni huragirwo thimu na aciari amwe makarehe ciana no gakorwo na dyslexia ningi ni autism the fact that turoiga ni kuremwo ni guthoma na autism no iri cause thina wa guthoma ona cerebral palsy Down syndrome kana intellectual disability intellectual ino tuga IQ ithi IQ ya 69 ni guikuruka na thi iyo ni causaga intellectual disability no a dyslexia tuga 70 and above which is average kwambata na iguru iyo mostly ni dyslexia kana ona no iko ni dyslexia na kwina maundu mangi mehithite nikio riu tugaga ndikiuga thimu-ini ndigimũconfirmĩra thimu-ini ni arehe mwana tweke a comprehensive assessment niguo tumenye mathina maria mothe maracungirira mwana ucio kuremwo ni guthoma iyo ya mundu mugima ri tugaga atiriri dyslexia ni lifelong tondu ni brain koguo mwana wina dyslexia atwika mundu mugima wina dyslexia ndithiraga no ni improvaga with time maundu mangi urare mago ringi gwika wi mwana ugakora ni urahota gwika na mangi waremirwo wi mwana ona uri ona mundu mugima riu angikienda guka assessment to confirm no okay no ri muno andu agima tumateithagiria riri taru wa friend githe ni muria tukanake haha aihome mawira-ini rigi corporate me organization na nigi mundu no ende employer amenye that ena dyslexia niguo amuhe accommodation ogo ni assistive technology yo ogo ni email icio ri hihi tiga gutumirwo email ndaihu muno kana hihi agakiheo assistive devices I mean technology eko convert words icio into audio text to speech when a text to speech on a email ya page 5 you will still be okay
ogo ni gukiheo extra time ya ku submit reports and all that na gukorwo in an inclusive environment hari uraheo support hau niho hihi ngikiuga agikorwo ni mundu mugima kwi mahuragira makanjuria kana ni tuthomithagia kana turi ngumbaru ya andu agima mena dyslexia na rĩngĩ wagĩkora challenge nĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ Nairobi o ũguo Tabitha aroiga rĩu kwĩna technology na kũrĩ maũndũ hihi technology ĩngĩteithia mũndũ ũngĩhota kũmĩ access na thome ngĩrĩkĩrĩria Njengari njĩtĩkĩria nyongerere hau Tabitha kĩũria kĩu tondũ mũthĩ tũkũrongagĩrĩria arimũ ira he handũ ndĩrarĩ hwaĩ-inĩ hena mũtumia mũrata wakwa wa Ghana he mawĩra mararuta gwĩ kĩũngano aratendi na mũtumia ũcio ena dyslexia na nĩ aratũheire karũgano gake handũ akinyire nginya akiũra mũciĩ tondũ cukuru nĩ kũrehire thĩna nĩ kũhũrwo mũciĩ ithe nĩ headmaster koguo ndaretĩkia atĩ mwana wake no struggle akiũra mũciĩ wiki igĩrĩ na gũtiarĩ thimũ na agĩcario mũno na oimĩte Accra agathiĩ a very very far off place magicoka makimenya kũrĩa arĩ makimũcokia cukuru na agĩtwarwo maũndũ ma technical ũmũthĩ she's a hotelier chef international chef well traveled all these big hotels gũtirĩ tamwandĩkaga wĩra agĩcoka rĩu akĩanjia organization ya dyslexia kũrĩa Ghana ĩtagwo Africa Dyslexia Organization so nĩ tũracemanĩtie nake ira hwaĩ-inĩ na kĩrĩa kĩranjĩkĩrire kĩeha as much as I was happy mũtumia ũcio arokĩte komiti arimũ a Kenya mara train as Dyslexia Africa Organization online. It's a fellowship program. They announced it online across 38 countries in Africa and they make it 2 cohorts. They're in the 3rd cohort. Now, because she was coming to Kenya for the first time since by introducing that fellowship, she wanted to have dinner with those teachers. Riu ndireyuria atiriri andu maroima na kuria maroima nio maroka kuturiturira arimu aitu and we had troima ko hakuhi thainya cio tuku and every teacher had a chance to say how that fellowship has impacted them na niki kia motivated tigeri marari aciari aciangi othe marari arimu no the maroiga experience yakwa ni ati ndina ciana ici kirathi ni nemirwo gwika atia ngumateithia atia and so when they saw this fellowship call for the application online maki apply na ndatwikire challenge muno ni mutumia ucio ati riu Ghana ni oginye gatuteithiria koguo thirikari ri nitukwenda twike more than we are doing tukiinukari ciana cina dyslexia na ifati kuthia normal school ndona hena mwalimu na matigatoro special school at all ni kio ri uraigwa arimu aya marathie Ghana tondu riu they in a regular school no matirama me go support ciana ici na ithu turoiga ona mathi kise makwira don't take that child to a special school inclusivity but now inclusion can only happen if the teachers are equipped to implement inclusion. Asante. Yes. Reke turekerie hau ni ngatho nyingi muno ithio Mr. Maina muno nituka ni ndia thuire